Nĩ ihinda rĩa mweri ũmwe thutha wa Agnes Wanjikũ wa ũkũrũ wa mĩaka 17 na ũrĩa rĩrĩ ti rĩtwa rĩake atanahĩrwo na mwana wa kahĩĩ thibitarĩ-inĩ wa Thika Level 5, ona gũtuĩka ndaigana kuona mwana ũcio ona kana kuona kĩimba kĩa mwana ũcio, kuona thibitarĩ ĩrauga mwana aciarirwo ihinda rĩake rĩtarĩ ikinyu na gũcoka gũkua. Wakapigia mum simu, wakamwambia kuja asign papers ndivyo niende CS. So mum, juu kulikuwa late, ilikuwa saa 1, kuweza kukuja. Sasa wakasign, wakanipeleka CS. Nikishatoka CS, nilitoka na mtoto na wakanipeleka kwa maternity ward. Wanjikũ augĩte thaa 8 cia ũtukũ tarĩki 18 mweri-inĩ wa Novemba nĩguo onire mũrũwe rĩa mũico thutha wa marĩgĩtarĩ gũthiĩ na mwana wake. Walimchukua, wakasema kuna vipimo wanataka kumpima. So mimi nikawaambia, "Mchukueni mwende mumpime." After 30 minutes wakakuja wakaniambia mtoto amepoteza fahamu. Nikauliza, "Na ako wapi?" Wakaniambia wakikaa hivyo kuna place wanapelekangwa. Na nurse akatoka kwa ward akaenda. Thutha wa mĩnoga ĩrĩa Wanjikũ arĩ nayo agĩeterera mami wao kĩamũrore thibitarĩ-inĩ, na thutha wa kũũria kũrĩa mwana arĩ, akĩmenyithio mwana nĩ arakuire. After mama ameshatoka akaenda akarudi home, mi waliniletea birth notification. Na hiyo birth notification walikuwa wameandika nilizaa mtoto kaa amepass. Na ni uongo hiyo, mtoto wangu alikuwa uhai. Ndagĩtarĩ Josie Ngugi kuma thibitarĩ wa Thika Level 5 augĩte bamĩrĩ ĩno nĩ yamenyithirio gĩkuũ kĩa mwana na gũcoka kuonio mwĩrĩ wake. Nĩ tuonire nĩ akinyĩtie kahinda ga kũgĩa kana, na nĩ twahotire, nĩ tuonire hena ũhũthũ kana kau gakorwo nĩ gakuĩrĩire nda, na twamũrora tũkĩona ndangĩhota gũthiĩ na mbere na agĩe kana kawaida, na agĩtwarwo theatre o mũthenya o ũcio. Atwarwo nĩ ndagĩtarĩ, nĩ arutire kana gakuĩte ka mũndũrũme. Kana kau nĩ gakĩoirwo na nĩ onirio mũirĩtu ũcio na agĩtĩkĩra nĩma nĩ gakuĩte na gagĩtwarwo mocarĩ. Kũringana na abithaa ũrĩa ũrũgamĩrĩire ciana Thika ya ithũĩro, Lina Mwangi, nĩ orĩtie maabithaa a borithi gwĩka mĩtũkĩ na kũhanyũkia ũthuthuria ũyũ. Kũrĩ na guoya, tũtingĩmenya nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere Thika Level 5, no tũreciria thigari na andũ arĩa angĩ arĩa mekaga investigations nĩ mekũhota kũbuatĩrĩra ũhoro ũcio. Bamĩrĩ ĩno nĩ yahũrire riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Thika gũkũ makĩũria kĩhoto kĩao kuonekana. Mtoto wangu alikuwa uhai. So mi nataka mi mtoto wangu, mnirudishie mtoto. Kwa sababu si, hakuna venye naweza kuwa nikiponya kidonda na sina mtoto. Hakuwa na shida yoyote, alikuwa ananyonya vizuri, hadi wakimchukua walimchukua akilia hadi. So hadi kitu yenye inanishtua, anasema mtoto alikufa. Alikufa aje na hatukuonyeshwa body? So kama alikufa, watuonyeshe body. Kaa kwa uhai, watuonyeshe penye walipeleka. Mimi naomba serikali inisaidie nimpate, hata akiwa amekufa nimuone, nimzike. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.